Waki wa barabara ĩno ya kuma Juja Farm guthie Athi nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a. Mwene kandarathi akĩhanyũkania na mahinda kũmĩkĩra rami. MCA wa wodi ĩno ya Karimoni Godfrey Mucheke akiuga barabara ĩno nĩ ĩgairwo kĩgĩna gĩa kũigana na ũguo mwene kandarathi ndabatie kũrũgamia wĩra. Na rami ĩno itũ harĩa haharĩrĩirio ha kilomita 3 nĩyo tũkwamba gũita wiki ĩno na wiki ĩno ĩngĩ, na kũrĩa mbere contractor no arathiĩ na mbere na wĩra. Rami ĩno ũraihu wayo wothe twahetwo kilomita 25 kuma handũ hetagwo Free Water nĩthiĩ kinye kũndũ gwĩtagwo Athi, tũcoke tũthiĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa Komo tũtukanyitania na Garissa Road, na tũkĩmorie mahakikishe atĩ hangĩkorwo hena upungufu wa mbeca make sure atĩ supplementary ĩrĩa magwĩka ya budget mahakikisha bara ĩno itũ nĩ yaheo mbia, tondũ andũ arĩa mekũrĩa kĩanda no metereire rami. Ahũthĩri a barabara ĩno hamwe na aikari makiuga barabara ĩno nĩ gũcenjia Juja Farm na njĩra nene. Bara ĩno ĩkoretwo ĩ barabara ĩmwe njũru mũno kuma rĩrĩa tuokire, na mĩaka yothe ĩrĩa ndũrĩte gũkũ, ona rĩrĩa yanakorwo ĩkĩrutĩrwo wĩra wa kũrĩmwo ĩtũrĩte ĩrĩmĩtwo na hatirĩ wĩra ũrĩ wakorwo wĩ mwega. So rĩrĩa tũrona rami ta ĩno nĩ tũrona he maũndũ megũcenjia, ona rĩrĩa ĩno ĩngĩ yaigĩrĩirwo kuma rĩrĩa mũtongoria ũcio ũngĩ arakĩrĩho nĩ tuonete ũgarũrũku, tondũ na ngari cia Nairobi ciũkaga nginya gũkũ. Nĩ tũrakena mũno nĩ bara ĩno gũthondekwo, na no tũhoe thirikari ĩthondeke bara ĩno ĩkinyie o Athi, tondũ nakuo Athi gũtiraingĩrĩka nĩ ũrĩa kũhana. Nĩ tũhoe thirikari ĩtũthondekere tu ndĩgatuĩke o ĩcoke ĩthiĩ, tondũ twanerirwo na tukerirwo na hatirĩ ũndũ wonekaga. Ahũri biacara makĩhoka atĩ wona yarĩkĩrĩra biacara ciao nĩ cikũgacĩra. Barabara ĩno nĩ tũkenetie mũno, tondũ oguo yagira noguo andũ mekũingĩha na noguo tũkũhota kwendia indo citũ na raithi na customers cikĩingĩhe. No twende ĩrĩkange mũno nĩguo andũ moke kwa ũingĩ na ithuĩ nĩguo tuone mbeca nyingĩ tũkĩhota gũthomithia ciana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Juja Farm, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.